Mbica cia igoti ria Kikuyu riria rirari rũĩ rũranyotoraga aikari manyotie nĩ kĩhoto na kũrehe thayũ riria ngarari na ndũgamano cia yumiria ritigĩtwo riri werũ mũmagaru. Fairo cia macira, macini cia kompyuta na indo ingĩ cia bata ikianangwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki nginya gũtuĩka mũhu. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩekinyĩtie igoti-inĩ rĩrĩ nĩguo gũthũrima wanangĩki mũnene ũrĩa ũtũngĩtio rũhonge rwa ũcirithania na makĩria igoti-inĩ rĩa Kikuyu. We as the judiciary are shocked that we lost the Kikuyu law courts. As you can see, it was razed to the ground. Koome nĩakũmithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga he bata bũrũri gũthondeka watho nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kũrũrũngana gĩtinaunwo na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. There is a gap in our law and in our practice, and we must address that gap so that this right to picket, to assemble, to demonstrate is not taken advantage of by criminal elements. It's not taken advantage of by terrorists. Koome ereire aikari nĩ megwetha njĩra ya gũcokia motungata ma ũcirithania akiuga fairo cia macira itithũkĩtio kaimana. But what I'm assuring you is that we have our information in the court tracking system, our CTS, because we adopted technology. If they were destroying this place to destroy files and erase evidence, they did not succeed in doing that. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tungepewa temporary koti ya Kikuyu pali itakuwa imekaa kuliko kuenda Githongori ama kusafiri pali pengine mbali kama wasee wako na makezi kutembea pale ni mbali. Oho Koome nĩacakaĩte na Akenya arĩa marakuire mĩrũrũngano-inĩ o ũndũ ũmwe na arĩa marorirwo nĩ indo ciao. To convey our condolences to the people who died, to the people who suffered injuries, those who lost their properties. Gatatu ga tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 waya gũkorwo nĩguo ũrarĩ mũthĩ wa mũthia aikari a Kikuyu gũcaria kĩhoto igoti-inĩ rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome erĩire aikari kũgĩa na wetereri rĩrĩ wabici yake ĩracaria kĩhonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kikuyu kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.